Ceceni ya Inoro TV. Atĩ Ngai angĩkiuga nĩ kũgĩa gũtirĩ ũngĩgirĩrĩria, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũndongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩekũndongoria njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ Arimũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, gũkũ gwĩtagwo Marĩira, na tũkĩte nĩgetha twaranĩrie hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kĩbugi. Wĩra wake nĩ ũrĩithia wa ngũkũ, ngũkũ cia kĩndũ cigwĩtwo matumbĩ. Andũ aingĩ mekũigua ũhoro wĩgiĩ ngũkũ cia matumbĩ rĩ, heho ĩrĩa ingĩraga nĩ ũhoro wĩgiĩ Ngai irio tũkũruta kũ Kĩmiti. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ matumbĩ maya rĩ, namo tũkũmendia kũ? Na nĩho mũndũ ũgwĩtwo Kĩbugi akoretwo anyitanĩire hamwe na bengi ya Equity gũtigĩrĩra atĩ we nĩ ahota gũkorwo akĩrũa mbara ĩyo ya gũkorwo atĩ ndarakwama. Ndeto ĩno nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria ona ningĩ macini iria angĩenda kũhũthĩra gũkũ rĩ, nĩ irĩkũ na irĩkũ na irĩkũ. Tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũingĩre mũndũ ũgwĩtwo Kĩbugi atũtarĩrie thabarĩ yake yambĩrĩria atĩa. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ atĩ twaririe wewe Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Wewe ũka tũingĩre twambe tũgeithanie. Mr. Kĩbugi. Ah, hello. Jambo, hello, jambo, jambo, jambo. Salama, Wĩkuo salama. wega? Niĩ ndĩrĩ o kuo Na wega. niĩ ndĩkuo wega. Ĩĩ. Amba ũgeithie mwĩroreri no twĩre rĩtwa rĩaku. Mwĩroreri wothe o harĩa hothe ũrĩ, wa Inooro Mũgambo wa Mũrĩmi, Ĩĩ. nĩ ndakũgeithia. Na niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Kĩbugi na ndĩ gũkũ mwena wĩtagwo Marĩira. Atĩrĩrĩ, gũciarwo na kũrerwo warererwo mwena ũrĩkũ? Gũciarwo ndaciarĩirwo Marĩira, Ĩĩ. na nokuo ndarereirwo. Ĩĩ. Ona gũthoma nokuo ndathomeire thukuru ĩtagwo Marĩira Primary School. Good. Na kũu nĩ twathomithagio nĩ mũthuri wetagwo Mark Kimani. Mark Kimani, Mark Ĩĩ. Kimani amũthomithagia kĩ? Mark Kimani arĩ atũthomithagia mathabu, Ĩĩ. o akĩrĩ headmaster. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo ihĩĩ cia hĩndĩ ĩyo ũngĩciũria ũhoro ũcio rĩ, Cia Mark Kimani. ĩĩ rĩ, Ĩĩ. no cigũtarĩria. Acio nĩo marĩ ma headmaster marĩa waiguaga Ng'ũ. ĩĩ. Eh? Ĩĩ. No nake tiga nĩwe. Tiga nĩwe, Eh. agĩcoka o athomithia, Ĩĩ. gĩthomo nĩ gĩacokire gĩkĩhiana ta kĩrenda Kũre- kũra, Ĩĩ, kũra, ĩĩ, kũra. ĩĩ. Agĩthiĩ akĩnyandĩka. Yes. Nĩ anyandĩkire gwake mĩaka 13. Nĩguo. Na nĩkuo ndarutire gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno. Ndeto ĩno tũtikũhota kũmĩarĩria haha, ngwĩhoka na getha tũkĩmenye nake kĩroto gĩkĩ rĩ gĩa kũrĩithia ngũkũ ici ciothe tũreyonera haha rĩ, ambĩrĩirie atĩa. Tongoria na niĩ ngume thutha tarĩa tũgũthiĩ kwarĩrĩria. Karibu. Ũka mwĩroreri tũkinyũkie ĩmwe kwa ĩmwe. Hihi bwana Kĩbugi, ngwĩciria ndeto ĩrĩa ndĩrona gũkũ rĩ, Ĩĩ. ĩno nĩ rĩrĩ thabina. Ĩĩ. Atiriri, Ehe. gĩkĩ kĩroto gĩkĩ gĩothe rĩ, Ĩĩ. na twĩre kĩambĩrĩria ha kuma ũhoro wĩgiĩ kuma kũrĩa Marĩira, Ĩĩ. na ndigwagweta ũhoro wĩgiĩ principal na Ĩĩ. harĩa mwambanĩrĩire. Tamba ũtũhe karũgano kau ga principal ũrĩa ũrĩa wokire kwambĩrĩria. Na niĩ ndathiĩ kwa principal kana headmaster witũ rĩ, kũu nĩkuo ndandĩkirwo mũgũnda. Nĩguo. No ndakĩndwarire direct atĩ kwĩ ngũkũ, nĩguo ambe amenye kana nĩ ngũhota wĩra. Ambire akĩnjikia mũgũnda gũtuaga macani, gũtuĩra ng'ombe. Rĩu ona nĩ ndĩrahota wĩra mũritũ rĩ, na no ndĩrathiĩ njikarĩte gwake o mĩaka kadhaa, tondũ wakĩigua nyandĩkĩtwo mĩaka 13 rĩ. Yes. Nĩguo acokire akĩni promote akĩnjikia kwa ngũkũ. Eh. Na twambanĩrĩria nake na ngũkũ rĩ, nyonire ona ta ndagĩa kĩara kĩa ngũkũ, tondũ ngũkũ nĩ ciambĩrĩirie kũingĩha na gĩkĩro kĩnene mũno nginya gũkĩra hau mbere. Koguo nĩ ndahotire nginya kũheo kamũcara na ngĩhota gũtuo nginya manager. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Ĩĩ. nĩ kũrĩ training ũgũthiĩ gũthomithio? Reke njuge he gĩthomo twathomithagio, Ĩĩ. na niĩ mũnyandĩki nĩ andĩhagĩra nginya tigiti wa gũthiĩ kũndũ kũraihu mũno. Nĩguo. Nĩ twathiaga nginya Mũrang'a. Na mũthuri ũrĩa ndaruta wĩra gwake rĩ, nĩ andekereirie ngĩambia kũmenyana na andũ aya maheanaga a kambuni ya irio. Ngĩcoka ngĩmenyana na ndagĩtarĩ ũtwendagĩria ndawa haha Kangarĩ wĩtagwo Beatrice. Ĩĩ. Rĩu ndathiĩ menyanĩte nacio nĩho ndambĩrĩirie kũgĩa kĩroto. Mwakĩre wa ũrĩa wakĩte nyũmba yaku hihi ĩno rĩu thaa ici tũrona haha, no nyende kũmenya kĩũmba gĩaku kĩa mbere wagĩakire atĩa? Ndakĩrĩ o mũndũ wa kwĩrera, koguo ndiakĩrĩ na mahinya. Ndathire mĩciĩ-inĩ kwa andũ arĩa matũraga mbaũ kana andũ arĩa mendagia mbaũ, ngagũra tũmagoko. Ngagũra tũmagoko, ngĩcokanĩrĩria tũmagoko na ngĩhota gwaka komba ka fiti 20 by 30 na ngĩhota gwetha tũmabati tũrĩa reject. Na kũmwe no ndateithagĩrĩrio mũthuri ũcio tondũ nĩ ndirikanaga itingĩ cia kũrũgamia kĩũmba kĩu yarĩ na itingĩ nyingĩ mũno cia rũgũrũ. Mũthee Maka ũcio nĩwe njugaga nĩ tawe mũthee, nĩ andeithĩrĩirie na kũhe itingĩ. Koguo ngĩaka kanyũmba gakwa, ngĩcoka ngĩgĩa mũtumia warĩ kĩo mũno, ngĩmũtigĩra ngũkũ tondũ no ndagĩthiaga na mbere na wĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa kwa Maka. Rĩrĩa hau nĩ ndacokire ngĩrehe ngũkũ ingĩ na kũrĩa wĩra ndirĩ ndĩratiga, na ndarehe ngũkũ ingĩ rĩ, ngĩkorwo ndarehe rĩu ngũkũ cia mbere ndarehete 700, no cia kerĩ rĩ ngĩrehe 1500. Ũrĩithia wakwa hau nĩho wambĩrĩirie gũthiĩ ũkũrĩte ũkũrĩte. Rĩu niĩ ndatigire wĩra na ngĩuga ngũmũrutĩra wĩra mĩeri 2 niĩ njeherere. Nĩ akenire mũno akĩnjĩra ndĩmuoere mwanake ũngĩ warĩ kwa ng'ombe ndĩmũbundithie wĩra wa ngũkũ. Hĩndĩ ĩyo nĩtwakinyĩtie kũndũ kũu ngũkũ 6000 na niĩ ndaheirwo rita ya ciringi 10,000. Rĩu ngũkũ nĩtwagĩcokire tũkĩrehe ngũkũ ingĩ 1500 ingĩ, o iria 700 nacio tũkĩendia nĩguo citũteithĩrĩrie gwĩka atĩa, kũrĩithia ici rĩu twakĩrehe ci cia gatatũ. Ndakinyia ngũkũ 17,000 rĩ, kũndũ kũu tarũ twĩna mũtumia tũkĩrana ithuĩ no ithuĩ tũgũgĩtuĩka manager, tũkorwo tũkĩrora andũ aya aitũ a wĩra. Twamarora rĩ, wĩra ningĩ nĩ wahianire ta wanyihĩra, na niĩ wĩra wanyihĩra rĩ, ngĩkĩona ndigũgĩtinda haha cai na karara, nĩ nyumaga rĩ, mũndũrũme no akumagara. Niĩ ngĩgĩũka gũkũ Mairĩ, gũkũ ngĩambĩrĩria nakuo kwaramia. Gũkũ Mairĩ rĩrĩa woka nĩ waugire nĩ ũkwambĩrĩria ũrĩmi, na nĩ njũĩ rĩrĩa woka nĩ ũgũbatara mũgũnda, nĩ ũgũbatara ngũkũ na nĩ ũgũbatara ona ningĩ irio. Hihi wambĩrĩirie atĩa, tondũ hau nĩ ndĩrona nĩ kĩambĩrĩria gĩkwenda maũndũ maingĩ? Ndeciria gũthiĩ Mairĩ kwaramĩra kuo ĩ, tũgeraga Kangarĩ. Twagera Kangarĩ nĩ harĩ bengi ĩtagwo Equity Bank. No kuo ndambire ngĩingĩra, ngĩmera ĩhĩ ndĩna ngiri ciakwa cigana ũna ĩ, kau nĩ ndĩrabatara cigana ũna nĩguo thiĩ ngambĩrĩrie kĩ mũgũnda. Na credit manager warĩ kũu agĩkĩnjĩra mũgũnda nyonete ũigana atĩa, ũrenda mbea cigana, kĩaga gwaka kĩa mbea cigana, ngũkũ ũkũhota kũrĩithia atĩa. Hau nĩho ndau ndakĩhotire gũka na ngĩkĩoya kamũgũnda na ngĩhota gwaka kĩũmba gĩkĩ mũrona. O tũrĩa twambĩrĩirie ngwĩrire nyũmba ĩno ĩhana thabina, ta tũtarĩrie thabina ĩno ũkũmĩaka atĩa? Nĩ ndĩ bundi wakwa na nĩ engineer gĩthemba, nĩwe ũnjakagĩra, koguo tũgĩũkaga nĩ twarĩ na experience ya kuma marĩ ya kuma marĩira. He mũthuri tuona nake na harĩa ndona agĩtega mĩtĩ agĩthecereria thĩ, ta tũtarĩrie ũũ nake wĩra ũyũ araruta rĩ nĩ ũrĩkũ na ũteithagia atĩa thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Ũyũ nĩ mũthuri ũmwe tũngiuga onake nĩ engineer, tondũ ũyũ tiga nĩwe huko cingĩtũthumbũrĩte mũno. Rĩu akorwo engineer wa huko. Hau tũragwĩtĩra ũhoro wĩgiĩ mũikĩrie wa huko kana ũrĩa huko ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩtegwo, nĩho ndĩrenda twambe tũikĩrie, no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ ngũkũ ici cia kũrekia matumbĩ na ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩbugi nĩwe ũgũkorwo agĩtũtarĩria. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ o gũkũ mwena wa Kangarĩ tũkĩenderea kwaria maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ngũkũ cia matumbĩ, na andũ aingĩ arĩa manakorwo marĩithĩtie ngũkũ cia matumbĩ, ciũria nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, na nĩ andũ aingĩ mũno manarĩithia, ũgakora nĩ mahingire ciũmba ciao nĩ gũkorwo matiahotire gwĩka mathabu mao ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo tũnyitanĩire hamwe na bengi ya Equity arĩa makoragwo mena nginya gĩthomo gĩtagwo financial literacy, gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa wathiĩ woya ngombo ciaku nĩ mekũhota gũgũtirithania nawe, gũtigĩrĩra nĩ magũthomithia, gũtigĩrĩra we nĩ wahota kũgĩa na ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire wa kũhota kũmenya atĩrĩrĩ mbeca iria ndoya ngũcibũthĩra na njĩra ĩno. Na ningĩ mathabu ma ũrĩa we ũkoretwo ũkĩrĩithia ngũkũ ciaku nĩ weka mathabu maku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo tũrenda Kabugi ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ record keeping yaku, wĩigaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩũramenya ngũkũ ciakwa cikũrĩa ngũnia cigana ũna cia irio. Manager ũrĩa ndĩ nake nĩ ahotete kũiganania mathabu. Nĩguo. Koguo o mũthenya nĩ oyaga irio akamenya ndarĩa irio ngũnia 10, koguo ngũnia 10 rĩ nĩ acokaga agathiĩ thitoo akamenya matumbĩ marĩoya. Koguo rekondi ĩ nĩ akoragwo amĩoete o ya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Rekondi ĩyo nĩ tũcokaga tũkamĩcokanĩrĩria ya wiki. Rĩu wamĩcokanĩrĩria ya wiki rĩu ũkona atĩrĩrĩ nĩ nyendetie matumbĩ maya na irio nĩ ndĩte cia 100,000, rĩu ũgakorwo nĩ ũrona baida. Tũngĩrora nyũmba ta ĩno ĩna capacity ya gũkua ngũkũ ta cigana rĩrĩa ĩihũrĩte, ugĩte atĩ rĩu nĩ ĩihũrĩte? Kĩũmba kĩmwe kĩrakua ngũkũ 6500, koguo ũngĩkiuga ci ithatũ rĩ, icio itikĩrĩ ngũkũ 19,500. Ĩyo nĩyo capacity ya kũndũ gũkũ. Na tondũ no ndĩrenda kũgĩa ndũgũ na Equity Bank, nĩ ndĩramenya kũndũ gũkũ no megwaka kĩũmba haha na mahote gũtũteithia ũrĩa matũteithirie nĩguo tũkinyie ngũkũ nyingĩ. Tondũ twĩna itanya gũkinyia ngũkũ onakorwo no 100,000. Ta twĩre ta rĩu harĩa kanyũmba ĩno ĩikarĩte rĩ, ĩikarĩire space ĩigana atĩa? Space ĩrĩa kĩũmba gĩkĩ kĩrũgamĩte, kĩũmba kĩngĩkua ngũkũ 19,500 rĩ, gĩikarĩire kĩa kĩa 56 by 100. Koguo wĩna handũ tu ũngĩkorwo Ngai agũteithĩtie ũkorwo wĩna 56 by 100 kana 50 by 100, handũ hau no ũkiuge ũhatũranie nuthu nĩ ũndũ wa harĩa ũkũiga matangi rĩ, kana nĩ ũndũ wa harĩa hihi ũngĩgĩaka gathũnũ gaku rĩ, no ũhote kũrĩithia ngũkũ onakorwo nĩ ngũkũ 10,000 nginya 12,000. Koguo space mũndũ ndauge atĩ ndarĩ na space thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ. Mwakĩre waku wa nyũmba ya ngoroba wa mĩaka atĩa gũtigĩrĩra atĩ ngũkũ icio nĩ cirahota gũikara hau na ningĩ rũhuho rũtiraingĩra rũgacirehera mĩrimũ kana kaũndũ kangĩ ta kau? Reke njuge ũhoro wĩgiĩ mũrimũ na ngũkũ cia ici twakĩire igũrũ ngoroba. Rũhuho rũu rũu rũrateithia rĩu, tondũ mĩrimũ nĩ tũrahota kũhũrana nayo na vaccine. Ũkacihe vaccine iria ciagĩrĩire ya ngumboro na Newcastle, na ũgacitheca cindano iria ciagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Weka maũndũ mau mothe, ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya rĩera ndĩngĩgũthumbũra, tondũ ningĩ ngũkũ icio ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ tũkĩroraga kana ũrĩa tũragĩa experience, ngũkũ iria ci igũrũ na ici ci haha gatagatĩ nĩ ireka wega gũkĩra ici ciĩ gũkũ thĩ itarakorwo ciĩna rũhuho rũiganu. Koguo ngũkũ iria ciĩna rũhuho rũiganu rĩ, nĩ cirakorwo cigĩka wega, o ndũgakĩhumbũrie ningĩ ũndũ atĩ mbura ya rũhuho yoka nĩ ĩrĩkaga atĩa? Nĩ ĩringagĩra. Ũtigĩrĩire atĩa we nĩ ũkoretwo thoko-inĩ ya gũkorwo ũgĩ supply matumbĩ na gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũgũthiĩ ũgakinya handũ ũkera customer aku gũtirĩ matumbĩ na matironeka? Kau nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, tondũ ciũmba nĩcio twĩna nyingĩ. Rĩu koguo ciũmba icio ũraigua no cikue ngũkũ 30,000 rĩ, tũbataraga tũgakorwo twĩna ngũkũ 15,000 irarekia, 7,000 ciĩ chiki na 7,000 ciĩ ngurũa. Rĩu ũngĩkorwo ũbangĩte ũguo ĩ, matumbĩ maku ndũkaga matumbĩ akorwo nĩ ngũkũ 15,000, matumbĩ mau gũtirĩ hĩndĩ makaga. Nĩguo ngũkũ iria igĩtumũra iria ciĩ ngurũa rĩ, igĩtumũra ikĩambia ikũrekia rĩ, nao haha hena x-ray nayo ĩnogereire ĩrenda kwendio. Rĩu nĩ tũkoragwo tũcitigithakanĩtie na mĩeri ĩtatũ, mĩeri ĩtatũ, mĩeri ĩtatũ, mĩeri ĩtatũ. Koguo tũtigithakanĩtie mĩeri ĩtatũ, mĩeri ĩtatũ, mĩeri ĩtatũ, na ĩna ciũmbe ta 10 rĩ, iria cia mbere cigakorwo cikĩnina mĩaka 2, na icio ici ingĩ nĩ cigakorwo cikĩrora kũrekia. Rĩu hau nĩho tũkoretwo matumbĩ tũtekwaga, na arĩa matũgĩragĩra matumbĩ magakorwo nĩ makoragwo mena wĩtĩkio matikwaga matumbĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Matumbĩ ma kuma thĩ cia nja hihi nĩ makoretwo makĩkũ affect we wĩ ta mũrĩmi? Reke njuge ũhoro ũcio wĩgiĩ matumbĩ kuma na nja, ũhoro ũcio nĩ ũtũ affectaga mũno. Ũcio nĩguo ũtũmaga nginya tũkue ngoro na rĩmwe tũrwo nĩ hinya thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ witũ wa ngũkũ. Hĩndĩ ĩyo itumbĩ riumĩte Ũganda rĩgĩkinya gũkũ rĩna raithi gũkĩra rĩa gũkũ. No tũkĩigua Ũganda ĩ, matirio na irio ĩ matiagaga mũno. No rĩu korwo thirikari no ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka, itumbĩ rĩu rĩgĩkinya gũkũ rĩkorwo rĩ thoko hamwe na itumbĩ rĩa gũkũ. Itumbĩ rĩa gũkũ rĩtingĩkorwo rĩgĩtũthumbũra na tũtingĩaga market, tondũ rĩmwe nĩtwagaga market tũkamaita thĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩtwagĩa thĩna wa matumbĩ tũgacoka tũkagĩa thĩna wa irio. Tondũ kũndũ gũkũ matirio tũraruta nja, matirio cigoka itarĩ njega. Koguo rĩu ũkoraga ngũkũ itũ kũmĩrĩithia nĩ ĩrakorwo ĩna ũritũ na nĩ ĩrakorwo ĩkĩrĩa mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũrendia matumbĩ. Ta rĩu ngũnia irio ĩ igũrũ mũno ĩrauma ciringi 4,000 na gwĩ kũmwe ĩrauma 38. Ũyũ wa 38 ũgũtũra ugaga mbu, tondũ he indo ĩtekĩrĩtwo ciothe. Tũgũtigĩrĩra atĩa nĩ twagĩa na irio cikinyanĩirie ikĩro iria tũrahe ngũkũ citũ? Ũndũ wa mbere nĩ kwamba gwetha kambuni genuine, na kambuni ĩtegũthiĩ gũgũthondekera irio na kũu mĩkĩra-inĩ. Kwĩna cio njega. Challenge ĩrĩa tũcemanagia nayo nene mũno nĩ irio, tondũ waheo irio ciĩna quality njũru, ũndũ wa mbere ngũkũ yaku ĩkarenga, ũndũ wa kerĩ ngũkũ yaku ĩkaga afya, koguo gũtũra na ndawa nĩ ũrĩa cirarwara rwara. No ũngĩheo irio njega, ngũkũ yaku ĩkorwo ĩna afya, na ũhoro wa ndawa kũhũthĩra ndawa ũcio ũgakorwo nĩ weherera. Koguo challenge ĩrĩa tũkoragwo nayo mũno mũno nĩ irio. Andũ ethĩ na ũrĩmi, ta tũtarĩrie hihi tũkũhota atĩa kũingĩria andũ ethĩ thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ na mahote gũkorwo makĩnji sustain gũkorwo makĩrĩma? Reke njuge mbeũ njĩthĩ ũrĩa ingĩenda kũmĩra, yambĩrĩrie na tũbeca tũnini, tondũ mũndũ akĩambagia kawĩra karĩa gũkorwo andĩkĩtwo athiĩ aigithĩtie, na angĩhota ahingũre ka account. Ona yakwa nĩ ndĩramerire mahingũre ka account kwa Equity, tondũ Equity nĩ ĩhũthĩtie, nĩ ũratũmĩrwo nginya waikĩrio thimũ-inĩ, ũka deposit. Mathi maigĩte maigĩte maigĩte, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekuona nĩ akinyia kuma 150,000 Mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria wĩra. Ta tũtarĩrie mũndũ rĩrĩa ta rĩu rĩrĩa wacera kũu kwa Equity nĩ waheo karũni, ũgũkorwo atĩa nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ wĩ mũigĩrĩrĩki wa mbeca iria wanengerwo? Rũni nĩ rũrabatara discipline ĩ igũrũ mũno. Rĩu ũratiga mũtumia akĩrinda, onayo ũngĩneo rũni ndũbatiĩ nĩ kũingĩra mũkawa ũnyue cai wa ciringi 10. Akĩrĩ ciaku akĩrĩ gwĩcokeria ngatho. Rĩu gũcokia ngatho ndũgũcokia na iria ũgũthiĩ ũthũkũme, o ti ici wakomberwo. O ici wakomberwo nginya cai wa ciringi 10 ndũbatiĩ nĩ kũnyua. Ũndũ wa mbere kamũira ũthiĩte kuoya rũni, wambe wĩcirie nĩguo mbeca icio cigĩkinya mũhuko itikambe igũgũtukania, tondũ mbeca icio ũkĩneagwo mbeca nyingĩ o rĩmwe, hau nĩ irabatara discipline nene mũno. Ndĩrenda tũikĩrie thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ. He kĩndũ kĩmwe ndona, rice husk kana macungo maya ma mũcere, hihi we wacagũra nĩkĩ ũkũhũthĩra? Nĩ makoretwo me mega, na nĩ makoretwo nginya makĩgĩa na tekinoronjĩ ĩngĩ. Nĩ maracokio riko, he kamacini karathĩa, na nĩ maratue ona kũrĩa andũ marahũthĩra a blend. Koguo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire niĩ thiĩ mwena ũyũ wa mahuti maya ma mũcere, tondũ mahuti mau ma mũcere mamĩrwo, bado nĩ tuoyaga irio cia tũngĩhe ngũrwe, nĩcio twĩtaga macungo. Nĩ twendagĩria arĩithia ngũrwe macungo mau. O wathiĩ mwena ũrĩa wa ndumbo, ndumbo, ndumbo maranda, ndumbo nĩ ya mĩtĩ. Ĩyo nayo rĩu mĩtĩ ĩyo ndĩkoragwo ĩ njega na nginya mahiũ. Tondũ macungo maya rĩu twaruta me mai ma ngũkũ me macungo rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩhe ng'ombe, nĩ manorithagia nginya ndegwa wega mũno. Harĩ kĩndũ kĩmwe ndona gĩkorwo gĩkiuma gũkũ kĩingĩ, nĩ thumu. Na ndona nĩ ũrakuo nginya na ngũnia, na ndona nginya angĩ maroka kũũgĩra nginya na kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi. Ta tũtarĩrie, thutha wa kũũruta gũkũ mũkoragwo mũkĩũhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ kana mũũigaga kũ? Tũũrutaga kwa ngũkũ, ũndũ wa mbere ndũkaritũhie kiugũ, tondũ thumu nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Nĩ tũũrutaga, na no tũũrutaga nĩ ũndũ wa gũkorwo thumu ũcio nĩ ũrehagĩra ngũkũ ammonia. Koguo nĩkĩo tũũrutaga tũkawĩiga harĩa. Twawĩiga harĩa ĩ, kũndũ gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ arĩmi aingĩ mũno, na arĩmi matakuaga ngoro. Koguo nĩo mokaga, ta ũrĩa ũrona akua harĩa thumu na nduthi, akua ndoo ciake 50, ũcio ũngĩ akua ndoo ciake 100. Koguo thumu gũkũ arĩ kwaga wagaga kũigana, tondũ gũtirĩ na ũrĩithia mũingĩ wa ngũkũ, o mĩgũnda nĩ mĩnene. Koguo andũ nĩ makoragwo makĩrĩma, na thumu ũyũ wa ngũkũ nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, nĩ ũhotaga gũteng'eria irio. Koguo andũ nĩ mawendete mũno. Koguo rĩu nĩkĩo tũũrutaga kiugũ, tũkawĩiga harĩa. Ũrĩa njĩra ningĩ ĩngĩ ya kũmenyerera mũgũri ũrĩa ũkire kũgũra rĩ, ndakambĩrĩrie gũka kũingĩra kwa ngũkũ. Ithuĩ na ithuĩ no tũrĩmaga naguo, na nĩkĩo ũrona nginya kũrĩa mũgũnda kwĩna mbembe, tondũ nĩ ũtũkenagia mũno, nĩ thumu ũkoragwo wĩ mwega. Matumbĩ rĩrĩa mwauga nĩ mũkũmoya, mũkũmoya thutha wa kahinda kaigana atĩa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ matumbĩ maratigwo gwa kahinda karaihu? Ngũkũ cikwambĩrĩria gũkinya 500, tiga kũnina mathaa 3, ũgĩkaingĩra kuoya matumbĩ marĩa cirekirie. Ũninae mathaa 4. Ona anake aya akwa ndĩmeraga thutha wa ndagĩka 10 ũkaingĩra kũu, ũkarogota tũrĩa twĩkuo, ũkaingĩra kũu, ũkarogota tũrĩa twĩkuo. Ũndũ wa mbere nĩ ũrigagĩrĩria matumbĩ mau gũkua. Kũrĩo mũno nĩ ngũkũ, tondũ ngũkũ ici cia layers nĩ irĩaga matumbĩ mũno. Nĩ ũrigagĩrĩria matumbĩ mau matigakorwo mena gĩko, nĩkĩo ũrona matumbĩ maya me matheru, nĩ ũndũ wa gũikara makĩoyagwo, makĩoyagwo, makĩoyagwo. Nakuo gũkĩoya matumbĩ gũkũ ĩ, rĩu thaa ici tũroya ture 510 nginya ture 520 o mũthenya. Thoko ya matumbĩ ĩhana atĩa, na hihi andũ nĩ makoragwo mahĩmbĩirie ũgũri wa matumbĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Mũndũ ta ũyũ ũrona akĩoya matumbĩ haha, tũkoragwo twaranĩirie nake. Koguo he thikũ iria akoragwo agĩkua matumbĩ, na tũkoragwo tũkĩandĩkanĩra nake, nĩkĩo ũrona ndĩ na ibuku, tondũ matumbĩ mau akua ũmũthĩ, agatũrĩha rũciũ athiĩ thoko. Tondũ rĩu maya ũmũthĩ nĩ kũrogota ekũrogota, koguo rũciũ athiĩ thoko. Koguo nĩ oyaga ihinda rĩa gũtũrĩha thutha wa thikũ 3 nginya thikũ 4, o nĩ tũgĩkorwo twandĩkanĩire. Nĩguo. Gwakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maroka gũkua matumbĩ maya, nĩ ndona makĩgeria gũkorwo magĩcagũrania, ũkona nĩ maroya rĩrĩ magakĩkĩra haha, rĩrĩ rĩkoywo rĩgekĩrwo haha. Hihi no tũtarĩrie nĩkĩ mareka ũguo? Ũndũ wa mbere ũguo ũrona magĩcagũrania, he itumbĩ rĩkoragwo rĩrĩ tungu, rĩgakorwo hihi rĩ haha gatagatĩ-inĩ. Rĩu itumbĩ rĩu rĩngĩgĩkorwo rĩrĩ tungu rĩ haha gatagatĩ-inĩ, nĩ mageragia kũrĩruta makarĩiga kona, nĩguo rĩtigakue. Mau mangĩ nĩ makoragwo makĩrora itumbĩ rĩrĩa ikuũ, no hakorwo hena itumbĩ ikuũ, ona matumbĩ mena ndoro matiendaga. Marĩhi makinya mũrĩhanaga na njĩra ĩrĩkũ? Gwakinya nĩwe rĩrĩa ũrenda kũrĩhwo, kana rĩrĩa we ũrenda kũgũra irio ciaku, kana ona rĩrĩa we ũrenda kũrĩha andũ aku a wĩra. Equity nĩ yahũthirie mũno maũndũ, tondũ anjikagĩria mbeca Equity. Rĩu anjikĩria Equity, nĩ hotaga nani kũrĩha andũ akwa arĩa mena bengi ya Equity. Ngathiĩ ndĩmarĩhĩte, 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 tondũ ona kambuni ici cia irio rĩ, cirĩ ona account kuo, rĩu tũkahota gũkorwo tũkĩrĩhana. Tũkĩrĩha andũ aitũ a wĩra kana irio, kana gũikĩrio, ona kana ona ithuĩ gũikanĩria andũ arĩa me Equity. Hau nĩ free, hau hatirĩ ona ndurũ ĩchanjagwo, hau ĩkoragwo ĩ free. Na hau Equity nĩ yatũteithirie mũno. Mĩrango yaku nĩ ũkoragwo ũhingũrĩte nĩ ũndũ wa andũ mangĩenda gũka gũthoma, andũ mangĩenda gũka kũgũra, ona nginya thirikari ĩngĩenda gũka gwĩka research thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Mĩrango ĩyo yothe nĩ tũhingũrĩte. Ya layers nĩ tũhingũrĩte mĩrango ĩyo hĩndĩ ĩrĩa twĩna X layers. Ona ya matumbĩ no tũhingũrĩte mĩrango, ona mũndũ ũngĩenda matumbĩ thaa ici angĩhũrĩra, nĩ tũkoragwo tũhingũrĩte mĩrango. Ona gũthoma no tũhingũrĩte, mũndũ angĩenda gũka gũthoma, kwanja ta andũ aya gũkũ hakuhĩ, nĩ tũkoragwo tũhingũrĩte mĩrango. Tekinoronjĩ na ũrĩmi nĩ ũndũ ũmwe tũrakorwo tũkĩhĩmbĩria mũno. Hihi inyuĩ nĩ maũndũ marĩkũ mwĩkĩrĩte thĩinĩ wa tarĩu nyũmba ta ĩno gũtigĩrĩra mwĩna ũthii wa na mbere nĩguo twĩtaga tekinoronjĩ ya ũrĩmi? Tekinoronjĩ ĩrĩa tũhũthĩrĩte, ũndũ wa mbere nĩ maĩ. Maĩ nĩ matũthumbũraga mũno, nĩkĩo ũrona twĩkĩrĩte tũtangi tũrĩa twĩ harĩa igũrũ. Tũtangi tũu tũgakorwo nĩ tũratwara maĩ kũu, o kĩũmba gatangi gakĩo. Ĩyo nĩ tekinoronjĩ ya mbere. Ĩyo ĩngĩ nĩyo twĩkĩrĩte drinkers kũu thĩiniĩ. Drinkers icio ũrona ndune. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ feeders ici ciũkĩte. Feeders ici nĩ ciratũma kĩũmba kĩgĩe space na ngũkũ cikorwo cikĩrĩa irio theru, tondũ hatirĩ handũ cirakinyanga mĩharatĩ kũmĩra. Bado no twĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa aici, tondũ ũrona twakĩte nyũmba cia mabati, koguo ibati gũtarũrwo nĩ ndagĩka. Tũkoretwo tũgĩkĩra nginya cameras nĩguo tũgaci connect nginya na thimũ. Ũrĩa harĩa ũrĩ rĩ, nĩ ũrageria kuona security nginya ũrĩa ĩhiana. Ũngĩenda kwĩra government ya Murang'a atĩa? Ũrĩa ingĩenda kwĩra government ya Murang'a ĩtongoretio nĩ mũthuri ti Irũngũ Kang'ata, mambe meke research ya material, tondũ kĩndũ kĩrĩa ithuĩ gĩtũthumbũraga mũno ithuĩ arĩmi a ngũkũ no irio, na tũkaremwo rĩu gũthiĩ kũhũrana na market ya matumbĩ ma kuma na nja kũrĩa irio ciĩna raithi. Koguo hau Irũngũ Kang'ata mena mũnene wake ti William Ruto, mamenye ũrĩa mangĩkorwo makĩrũmĩrĩra arĩmi a ngũkũ, tondũ arĩmi a ngũkũ niĩ ndirona handũ makoretwo manyitĩtwo nĩ thirikari, ona no mbumu tũtũraga tugaga. Nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa marakwĩrorera na mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, no nyende ũtũnengere namba ciaku kĩbugi. Ũngĩenda x-ray, ũngĩenda matumbĩ, ona kana o gĩthomo gĩothe kĩrĩa ũngĩenda, namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 316 827. Na tondũ mathaa nĩ manyiha kĩmiti, nĩ tũngĩikaikaranga rĩ. Nĩguo. Matumbĩ maya tũraigĩrĩ, ta nengereria matumbĩ mau tũraigĩrĩ. Nĩguo ndigage kũhenia atĩ ndeithagia ngũkũ na itirekagia rĩ. Nĩguo. Maya ta ũgĩtwarĩra mama. Ai, ai, ai. Jambo. Ũcio etagwo atĩa? Ũyũ etagwo Amos. Ũyũ manager wa mũgũnda nĩwe ũratũrorera gũkũ. Thank you Ĩ, na mũno. nĩ mwanake Thank mũnini you, wĩ Amos. mbeũ njĩthĩ. Koguo mbeũ njĩthĩ rĩ. Irorwo. Na matumbĩ maya make sure nĩ wakinyĩria mama. Anko nĩ ndaheo matumbĩ. Aca ti aniko. Thank you mũno. Twaririe. Nĩmegũkinya, twaririe. Asante sana. Thank you. Ũcio mwĩte Kĩbugi nĩ mũrĩmi wa gũkũ mwena wa kũndũ gwĩtwo Kangari, na nĩ maũndũ maingĩ marĩa twarĩkia gũthoma. Matumbĩ nĩmo maya. Ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ, ndĩrenda gũkuga Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtau, arĩa tũkũnyitanĩire nao metagwo Equity Bank. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na tabarĩra hotani, tabarĩra ĩtagwo Mũgambo wa Mũrĩmi. Kuma gũkũ Kangari tuganĩre hamwe twaririe. Na rĩu ndinaheo matumbĩ me maika, nĩ ndongererwo kamũbugo kamwe ngũthiĩ kũrĩithia, nĩgetha rĩrĩa ndarĩithia na rĩrĩa ndarora ngũkũ ngakoragwo ndĩ sawa, itarĩ na ũndũ ũngĩ ũrangia. Nĩkĩo ngũhingũra haha ũguo nĩgetha njũkoe. Rĩu tũthiĩ tũgĩthiĩ twĩ hamwe na ngigakĩrĩaga matumbĩ na tũrĩo hamwe. Thank you. Nĩ twathiĩ ũguo maũndũ magĩra. Thank you. Twathiĩ.